Neva mwega tigarire kamiro na ithatu mweri wa Januari tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru na kama kawaida nyabagia na korora ni mariko mahetwo thine ka mbere ka gatheti ithatu iria ndina cio nyambiririe na rugano rwa page 1 gatheti-ini ya Daily Nation bicere haha ni bice ya mutongoria wa bururi President William Ruto na gatheti-ini gacoke koiga Ruto many headaches gatheti-ini roiga maoya ni maundu kana tuge moritu maria mangetheire President William Ruto ni maundu mariko maundu ni maige undu wa mbere ni ati ni akoretwo akiguthwo magutha na igoti ona muthenya wa ira he guthara guthirwo ni igoti rigie atari yake ni gukoretwo na wihocio wake kuri kiama kia ODM giki ni kiundu aratengeria ehokete ati kiama kia ODM ni giko gikimucokaniriria numbers cia bata cia kumuteithiriria na ithurano cia mwaka wa 2027 girimiti ino kuratwika ni iratengerio no na agithia na mbere na gutengeria girimiti ino riu ningi kiama kiria ehocetie giki kia ODM ekorwo kena bara ditu ona kwina njatukano no na kuri ogwo thengia wa kiama kia ODM ndeto ni iroiga nginyagia kiama giake kia UDA no gugikoretwo na ngucanio ici ni ironekanire wega hindi ino kiama kirari na ithurano cia macinani thino ngene ati ni gukoretwo hindi ciothe thire wa kibururi thiri ukoretwo githii na mbere na kuongerereka no thiri uyu ukoneka ona ngani ugukinya handu twike murigo tondu warora ruhonge rwa ugania wa magoti ruhonge rwa kiari rukoretwo hindi ciothe rukihitia matanya maundu ma mbeca magatwika thina tondu nginya counties gukoretwo gwina githina ni undu wa mbeca hindi ciothe gucerithirio maundu maingi nginya ng'aragu iria rorete guikorwo iri gitango county tha icio gwo itanyihire 20 ni irahura report na gugatwika county imwe ni ihatirirekeire muno ta kuria mwana wa Mandera maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard iroiga what a waste gatheti iroiga haha negote gutheri President William Ruto ni akirio undu utari wa kawaida ni amurire advisors akiamura atari kwa muratari ni undu wa kawaida no undu uria President William Ruto akirio utari wa kawaida ni ati oire atari keheri mangihura kirathi kigima agicoka kumatua ni atari gutire president wana amura atari aige gukira President William Ruto naya ni atari mameretie ciringi hithiite gukinya bilioni 2.5 ririkane ni andu makoragwo makirihwo mishara irigaine na aria me thiine wa cabinet marihagwo mishara ya kirugamo gia cabinet no thengia wa macio mothe igoti rigacoka rikoiga aya ona matiamurirwo kuringana na mitaratara ya watho nigukane gutaria ndeto yo yothe tolera taririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya People Daily gatheti no rega Uhuru Matiang'i take control of Jubilee maundu maya turamonire muthenya wa ira kiama kia Jubilee ni kirai na mucemanio na Uhuru na Matiang'i makoneka ni mareka mogaruruku maguthie na mbere na kwariria kiama gike kia Jubilee of course ya mano makaithi na mbere na kwihariria ni undu wa ithurano cirorete mwaka uyu turathi wa 2027 kuna na mogaruruku mamwe maria matumite gukorwo na debate hiyo maundu maya mothe ni maratamburukio na magataririo ni gatheti ya People Daily macio na mega gatheti-ini rucini ruru na no nyambiririe na kurikiria ndeto tole ina ataririo ni gatheti ino ya The Standard. President William Ruto ni guturaririkanitwo ta president uria wanamura atari aingi muno atari aria President William Ruto amurite matingi kuikana iria minivan iria twitaga Nissan no makuirwo na igire tondu ni aingi muno aya ni andu matuire mariungaga mirango-ini ya kuria gukoragwo na hinya wa githirikari na makoragwo me muriungo makionanagia hinya na icoka cia guikorwo mari na thirikari kana mari thirikari ni na toguo atari aya kuratwika ni maiyuritie mihuko yao mbeca tondu tayari ni andu mameretie ciringi ithiite gukinya bilioni 2.5 no riu igoti rikoiga ati wamurani wao wari mugaru wa watho na irio igoti rigakinya handu rikoiga giki ni kiundu roke kia uitangi munene wa mbeca cia muingi reke tuigire ndeto ino wega ngutaririe uria ndeto ino irataririo ni gatheti ino ya The Standard. Aya metagwo advisors kana metagwo atari ya president na aya ni andu akurihwo mishara mitungu ya ti andu akuneo mbeca cia igoto mareagwo mishara mitungu ne tuge ici ni itanga ituraga ikuitwo ni ngari cia goro na ngari iria makuaga ti ngari oro uguo ni ngari iria imeragia maguta ta jibiri uria imeragia thamaki ici ni ngari iria wahura cabi ikameria maguta gikombe ni kunatwika aya ni andu amwe makoragwo makioneka mena mwitotoro ni metotoraga muno makegeragia kuonania uthirikari makegeragia kuonania ni uthirikari na ingiona kundu kuria mathie ni mageragia gutemania ritwa ria President William Ruto makiugaga ati nio makoragwo makimehe utaro no aingi aya kuratwika ona magitagwo ati nio atari ya President William Ruto gatheti ino rega ni andu clueless aya ni andu matangekeho utaro wikiene tondu kuratwika gutiri undu maroneka moi wigie muingi gatheti ino rega they lack an understanding of the reality of the people aya ni andu materamenya na ni andu kuratwika meha hatu kukorwo makihunireria na gwitongia na mbeca cia muingi na gutiri undu maroneka moi
kana monekaga moe wegi mataro ma muingi na hihi ne kugicoka gutwika ni kuri aria moe mabataro maria makoretwo makihinya muingi aya mationekaga mena bata na muingi tondu mataro mao angiko nimo makoragwo makirumirirwo uyu bururi ndungicoka gutwika ati mataro maya ni marakioneka kana ona angikorwo meho matikioneka magiteithia muingi no riu ni kuroneka ati ona wamurani wao wekitwo mugaro wa watho wa gigatiba ngatheti ni roiga ati atari aya kuratwika no maihurire kirathi kigima no mbeca cia muingi makoragwo magikama ni atari ingi utogwo ndakorwo ngigutariria no na wetha utaro uria maheanaga wetha utaro uyu ni urathi handu kawaga President William Ruto ena atari 21 Justice Bahati Mwamuye riu ni roiga aya othe mamurirwo mugaro wa watho wa gigatiba na koiga ona matigathie na mbere na gukorwo makiamukira mishara uyu jaji ni athite kamiti ya utungata wa muingi kamiti ya PSC akamira etigithia urihi wothe wa mishara kuria metagwo atari ya President William Ruto atari aya ni aingi no ni gugweta amwe ni Professor Makao Mutua David Ide hena Edward Kisiangani hena Monica Juma hena Joseph Boynet hena Jaoko Oburu araigiriro rore ni mundu wa Oburu Odinga hena Sylvester Okumu hena Harriet Chigai hena Major Retired Mahat Somane hena Abdi Gulio de wale wa kamiti ya IBC hena Dominic Mejo hena Nancy Laibuni hena Kennedy Ogeto hena Sylvia Kangara hena Augustine Cheruiyot hena Harry Kinywai hena Joe Agal hena Aige gatheti onera matariria othe aya tayari ni mareketie kumeria shiringi bilioni 2.4 ici ni mbeca iria marihitwo gutare itemi ria kamiti ya mishara guko bururi-ini kamiti iretagwo ya SRC uririkane no niyo kamiti iria yugaga mishara kana igatwithania maundu megi mishara ya aruti a wira agithirikari ino noyo kamiti iria ikoragwo igithorima maundu maya nigetha imenye kana maundu ma mishara ni megukinya handu macoke gutwika murigo a Kenya matangihota gutitika Cira wa gukirira wa murani wa atari aya ni uratwaritwo igoti-ini ni wakiri witagwo Lempasu Young kana Katiba Institute aria moigaga ati President William Ruto rotire arata ake na agicoka kumuhatira thiini wa wabici na ati amwe ona gutiri undu wakie ni mekaga tondu mawira maria meragwo ati ni marutaga mautari maya ni mawira macokaga kuoneka makirutwo ni abitha kana mawira monekaga ni mararutwo ni honge ingi cia githirikari koguo ino ni iretagwo duplication jaji akiruta wathani wake ni aroigite ati atari aria makoragwo mari atari ya mutongoria wa bururi mamuragwo nigetha thirikari ikorwo ikirikiria umenyo wayo wa githirikari kana wa maundu matiganite no gukocoka gukoneka wa murani wa President William Ruto guone waiyuire nduma wari na thiri nyingi muno no gicoka kuonekana wathire mugaro wa watho wa gigatiba Mwamuye ni aroigite arora ni arona kwina ucokereru munene tondu president arero ni ataragwo ni ministers kana no akorwo akiheo taro ni ministers ena atari aria mandikitwo wira ta PSs o ndome na mabarothi no ririkane aya othe ona maria atari ya president ni andu magikoragwo makiamukira mishara minene iria ikoragwo ikirihwo ni muingi no muno Mwamuye ni aroigite ona riria atari megwikorwo makiamurwo mitaratara ifati gukorwo ikirumirirwo biu ota uria abitha angi agithirikari makoragwo makiamurwo na kiundu kiria kiratumire ate aharagania maundu maya mothe ni kuona mitaratara teno ya wamurani kuria abitha aria magandikitwo ni thirikari mitaratara teno ndiacokete kuoneka ni yarumirirwo jaji ni ndanarugamira haha ni aracokire ona twatari tu ni aracokire arathana aroiga ati attorney general ni abati gukorwo agikia maitho nigetha arode wabici ciothe iria ithondeketwo na wabici yothe ngioneka ni ithondeketwo mugaro wa kiwatho ona yo ni fati gukorwo ikieherio Lempani arugite ati president ni akoretwo agithondeka wabici tari na hinya wa watho agacoka agacihuria rejects kana agekira andu aria muingi ukoretwo kiuga ndukwenda andu aria mahotwo ithurano-ini maita maingi nio moyagwo magacoka gutwarwo thiini wa wabici ta ici na president akoragwo agika uguo ni undu wa itumi ciake cia giuteti riri ni rita ria kana President William Ruto arokererwo ni magoti ni undu wa wamurani kana tuge ona ni undu wa uthondeki wa wabici iria ironeka ti wabici ciina urungereru wa kiwatho ambire ni kuorotwo ni undu wa guthondeka wabici cia aria metagwo CASs uyu ni undu wa maketie muingi muno ati president ona kwina mathina maria mothe matumite muingi utindi ugikaya tondu wa Kenya ni makaretwo magikaya ni undu wa mathina ona hindi yo kwari na mathina maya president ni akoretwo akiamura CASs 50 othe uririkane aingi kana tuge ingi mari ateti naya ni ateti marugamite magacoka kuhotwo ithurano-ini no president agacoka kamoya koiga ni arenda kumacokia wabici-ini kana kumacokia thirikari-ini na agathondeka wabici ya aya metagwo CASs kura aya
kuratweka mabangĩirwo gũkorwo makĩmeria ciringi nuthu birioni oro mwaka. Ici nĩ mbeca iria mabangĩirwo gũkorwo makĩmeria na njĩra ya kwamũkĩra mĩcara. CSs aya nĩ ũndũ ũmwe na arĩa metagwo assistant ministers. Aya nĩ arĩa gatiba ya mwaka wa 2010 yaninĩte. No ririkane ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwegega hĩndĩ ya assistant ministers, tondũ assistant ministers mbere makoragwo marĩ MPs. Rĩu haha andũ aya othe meragwo atĩ nĩ megwĩkorwo me CSs. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkaga gĩa gwĩkorwo Akenya no mũrigo ũngĩ megũthiĩ na mbere na gũtitika. Ririkane Akenya meragwo kana makoretwo magĩthura MPs magacoka makongererwo kĩhĩri kĩa MPs matamenyekaga bata wao nĩ ũrĩkũ. Arĩa metagwo nominated kana MPs a gũthukio, tondũ bata wa MPs a gũthukio nĩ wonekaga bata ũcio ndũkoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Macoke Akenya makerwo mongererwo CSs 50. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte kĩrĩ kĩũndũ kĩa wagi watha na Akenya arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Igoti haha no rĩacokire kũhonokia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa majaji matatũ, ũmwe wetagwo Alvin Visna na ũngĩ etagwo Kanyi Kimondo na Hedwig Ong'undi macokire kuga wamũrani ono nocio wa CAS wacokete kuoneka nĩ wamũrani warĩ mũgarũ wa watho. Thirikari nĩ ũndũ wa kũrarakwo yathiĩte nginya igoti-inĩ rĩa appeal, igoti rĩa gũcokia cira riko, no na igoti rĩrĩ rĩa appeal nĩ rĩaregire gũcokia acio metagwo CAS wabici, na haha igoti rĩgĩcoka gũtuĩka nĩ rĩahonokia mũingĩ gũkorwo gĩte makĩria ma ciringi nuthu birioni na maũndũ maya ma mĩcara ya CAS. President ndatigĩire o hau no acokire gũcoka roho mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa amũrire andũ 20 thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ningĩ ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yaitĩrĩrwo mabeca. Thutha-inĩ Justice Mwamuye akiuga riboti ya kamĩtĩ ĩno ona ndĩngĩhũthĩka tondũ kamĩtĩ ĩno yamũrĩtwo mũgarũ wa watho. Nĩ gũkorwo kwarĩ na kamĩtĩ ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ta ũyũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ yathiaga tu o gũkobia wĩra ũrĩa kũratuĩka nĩ ũrutagwo nĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Kenya Health Human Resource Advisory Council. Ugo President William Ruto amũraga kamĩtĩ ya kũruta wĩra wa ũtaro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tayari kwĩna kamĩtĩ ĩngĩ ĩraruta wĩra oro ta ũyũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno na riboti yayo ĩgĩcoka gũtuĩka ndĩngĩhũthĩka tondũ kamĩtĩ ĩno na nĩ kwarigagwo yamũragwo ĩ yake, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna kamĩtĩ ĩngĩ yarutaga wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno yamũragĩrwo. Ũguo jaji ona nĩ akinyire handũ akĩũria ũngĩamũra kamĩtĩ njerũ atĩa ũmĩhe mbeca ĩrĩa ya kũruta wĩra tayari ũrarutwo nĩ kamĩtĩ ĩngĩ. Kiu no kiundu kingi Akenya macokire gute mbeca. President oho ni acokire ningi akiuga ati ni aruguria kamĩtĩ ya andũ 14. ĩno nĩ yarĩ kamĩtĩ ya kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa marĩhi kũrĩ andũ arĩa matuĩkaga nĩ moregirwo hĩndĩ ya maandamano. Nĩoigire atĩ nĩoya mũtari wake wĩtagwo Makau Mũtua, agĩcoka kũmũtua mũnene wa kamĩtĩ ĩno mena president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK wĩtagwo Faith Odhiambo. Ona gũtuĩka Faith we nĩ acokire akiuma kamĩtĩ-inĩ ĩno. Igoti no ho nĩ rĩacokire rĩkiuga kamĩtĩ ĩno na rĩkĩũria kamĩtĩ ĩno nĩ yake, nĩ rĩacokire gũkĩrĩra kamĩtĩ ĩno na igoti rĩkĩũria kamĩtĩ ĩno nĩ yake, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ihoto cia ũmũndũ na kamĩtĩ ĩno nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra na noyo ĩngĩarutĩte riboti kũrĩ thirikari. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ĩgũtha kũrĩ President William Ruto. No mũno maũndũ maya makoneka nĩ maũndũ a Kenya magĩtereire mbeca. Family cia andũ arĩa matũngĩtio mĩnyamaro nĩ borithi, arĩa tũngiuga nĩ borithi nyamũ. Ici nĩ family ithiĩte na mbere na gũcakaya. No borithi arĩa mekĩte ciugo ici cia ũnyamũ nginya maũndũ ta manjũragano aingĩ matirĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Aya nĩ abithaa maronekana marathiĩ na mbere na gũterereka o hĩndĩ ĩrĩa family ici no maithori iraita, family ici no gũcakaya iracakaya andũ aya arĩa marĩkirie kũragwo. Nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ cia andũ mahũrĩtwo makahũrwo magekĩrwo nguraru cia gũtũra, ona angĩ makonjio, angĩ makagerwo ngero nene mũno nĩ borithi, ona angĩ magakinya handũ makoragwo na njorogano ici imwe rĩu kũratuĩka ona nĩ nyitĩtwo kamera-inĩ. No macira maya mothe nĩ macokaga kũmocerera na macira maya mangĩ makoneka nĩ morĩra oro ũguo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtuĩkĩte kĩeha na kĩng'ũrĩko kĩa Akenya mũno. Haha kĩrĩa gĩna thĩna na ũmocu nĩ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa IPOA. IPOA nĩ twĩrĩ thitangĩtwo nĩ Akenya. Akenya nĩ makwĩtwĩre mamĩũkĩrĩire na kũmĩorota nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe kwĩgucia maũndũ-inĩ megiĩ ũthuthuria. No na hĩndĩ ĩrĩa IPOA yanarĩkia ũthuthuria ti maita maingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa yaoneka nĩ yarĩkia ũthuthuria macira maya no macokaga kũhohio nĩ ũndũ wa wĩgucio wa wabici ya director wa thitango cia mũingĩ DPP akĩreka maũndũ maya ndarenda kũmahanyũkia. Ngathĩti ĩno raiga nokĩo families nyingĩ itigotwo oro ũguo ciĩkonotete. Families nyingĩ ciĩna kĩgirĩko, andũ nĩ monirio ngero na angĩ makĩũragwo. No family ici no gũtũra itũraga ithiũrũrũkaga matamenyaga wega kana nĩ magakinyĩra kĩhoto kĩao. No andũ no maragithiĩ na mbere na kũgerwo ngero nĩ borithi na cases ici igakinya handũ ikambĩrĩria kũmakia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ ithiĩte na mbere na kũingĩha na ikaingĩha na njĩra nene mũno. Kwĩna cira kana macira marĩa maroneka mekuo ta cira wa Albert Ojwang. Ũyũ nĩ cira wa igoti
Maxine Ojwang ne kũragwo oragirwo thero-inĩ oragĩirwo thero ya Central Police Station gũkũ Nyairobi. Kwĩna macira mangĩ marĩa megiĩ Gen Zs ane Gen Zs arĩa moragirwo mwaka wa 2024 rĩrĩa kwarĩ na maandamano magũkĩrĩra mũtaratara wa kũgathĩkĩra Kenya magoti meru. Kwĩna macira ta ma Rex Masai o ndũmwe na Boniface Kariuki arathirwo tu oro ũguo na maũndũ maya magĩcoka kuoneka kamera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ekĩte no kũmĩra oimĩrĩte gũkorirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano. We nĩageragia kwendia tũmaski twake nĩgetha agĩethe irio ciake cia oro mũthenya. No mũborithi wahanaga nyamũ agĩthiĩ akĩmũhũra rithathi na agĩcoka kũmũraga. Na bado oro rĩu ningĩ tũraria ũhoro wa njũragano ya mũndũ wĩtagwo George Gathu Matheri ũrĩa ũracokire kũrathĩrwo kũrĩa Nyeri County, arathĩirwo kũrĩa mwena wa Karati, na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩracokire kuonekana kamera-inĩ. Mbere nĩ kwarĩ na Baby Pendo, kana karĩ ka mĩeri 6. Abithaa arĩa moragire Baby Pendo matirĩ moerwo ikinya, matũraga matererekaga ũkũ oro ũguo. Nyina wa Pendo aroiga atũire eragwo rũciũ na rũciũ rũrũ rũtikinyaga. Rĩu atũire athiaga magoti-inĩ kuona kana maũndũ maya nĩ mekũhanyũkio, no maũndũ maya nĩ maroneka marendwo morĩre oro ũguo. Cira ũyũ ngathĩti ĩno roiga ũyũ nĩ kũrĩra ũrorĩra ũyũ wa kana gaka getagwo Baby Pendo. Ũyũ cira nĩgetha ũhane kawaga njĩra wambire ũgĩcenjerio jaji. Cira ũyũ nĩ wacokire ũgĩthamio Nyairobi ũgĩcoka gũtuĩka atĩ ũgũtwarwo kũrĩa mwena wa Gĩthumo. O hĩndĩ gũtũraga gwĩkagwo iria ciĩtagwo counter applications. Maũndũ maya magacoka gũtuĩka nĩ magĩthio kĩene, na nyina wa kana gaka getagwo Pendo aroiga atũire athiũrũrũkĩtio no arora nĩ arona oragani aya nĩo marageria kũriĩrwo, atĩ system ĩrageria kũriĩra aya moragire mwana wake. Mwana wake nĩ akuire, nĩ amũrire ndakamwona rĩngĩ. No abithaa arĩa mamũragĩire mwana ono ciana ciao marathiĩ na mbere na kũrera. Nyina no kũrĩra ararĩra atoĩ kana kĩhoto kĩa mwana wake nĩ gĩkoneka. Mbere ĩyo ningĩ nĩ kwarĩ na anake arĩa moragĩirwo kũrĩa Kĩanjokoma kũrĩa Embu County. Aya metagwo Benson Njirũ Ndwĩga na ũcio ũngĩ etagwo Emmanuel Mũtura Ndwĩga, na aya marĩ anake a nyina ũmwe. Aya moragĩirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũhingo wa COVID-19. Rĩu nĩ mĩaka 6 ĩrĩkĩte gũthira. Cira ũyũ ũkĩrĩ o magoti-inĩ na ũyũ no cira ũtũire wĩkururagia gũkũ Kenya. Ngathĩti ĩno roiga thĩna nĩ atĩ twaragia o ũndũ ũmwe tu, ũndũ ũrĩa ũhanaga tarĩ gĩthiũrũrĩ. Gũkũ gwĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ akoragwo, mũingĩ ũkoimĩra wĩna marakara, andũ makoimĩra nenda-inĩ, maũndũ maya magakorwo me ngathĩti-inĩ na tũmeme-inĩ, andũ makoiga he mũndũ ũragirwo nĩ borithi. Thirikari yona Kenya nĩ maririe mũno haha nĩ mwaria wa borithi okaga agacoka akaria mĩario ĩroneka karĩ mĩario ya ũcamba na mĩario mĩrũmu. Akoiga maũndũ maya nĩ maũndũ moru mũno, akamakũmithia, agacoka akoiga maũndũ maya nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ mathuthurio na andũ arĩa mekĩte maũndũ maya moerwo makinya ma watho. Andũ maigua ũguo marakara magathirathira, ũhoro ũcio kana kawariganĩra na ũhoro ũcio gacoka ũgathikwo. Rĩu ningĩ tũgaikara twĩkaga maũndũ marĩa ma kawaida o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ arĩũragwo. Mũndũ ũngĩ oragwo, rĩu ningĩ tũgacoka ũgĩthiũrũrĩkĩrĩa, andũ makaria mena matũkũya. Mwaria wa gĩthirikari kana mwaria wa borithi agoka akoiga maũndũ maya nĩ moru, maũndũ maya nĩ megũthuthurio, ikinya rĩa watho nĩ rĩgũkorwo rĩkĩoywo, maũndũ makahorera. O rĩu ningĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ akoragwo, maũndũ magatũra megĩthiũrũrĩ. No maũndũ maya ma andũ gũkorwo makĩũragwo nĩ borithi, maũndũ maya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra, na maũndũ macio nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩno. Nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka ĩmwe. Aigũra haha, yani nĩ ngĩmona nĩ kĩo ingĩrĩte nyũmba. Ĩno ndakũgana na mũndũ brother. Reke nyinyi na kanini saroma tũrũnire kwĩno nĩ mũtu ũrĩkũ? No ndugĩte na mũtu wĩtagwo Kabagara Raha Premium. Reke ngwĩre mũtu ũrutaga ngima ĩna cama tarora ya hoiti. Tiga ndũkanyũra rĩngĩ. No ũngĩona kũ? Ũyũ rĩ, wenda kũmenya makĩria yĩtanĩra mũthoni wa Kĩrumba o mũthenya tũgĩcanjamũka. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia story za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme keukamoigi tugethathaũra magathĩti
Aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ ĩno ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard thaa ici ũguo thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka kenda no itacokete ngathĩti-inĩ. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ na maũndũ mabatiĩ gũkorwo me merũ na mwaka ũyũ nĩ wega gũkorwo ũgĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na wa family yaku ũtue first priority. Aga Khan University nĩ marakũrehera subsidized wellness package ya andũ othe a family kuma arĩa nini nginya ona arĩa metagwo akũrũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũngĩcoka gũtuĩka nĩ wamenyeka tene kĩhonia nĩ kĩonekaga na haha muoyo no kĩhonoke. Rĩu no wamũkĩre comprehensive check up ya kwambĩrĩria thogora wa ciringi 10,850 na motungata maya me thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan University Hospital mena honge itiganĩte koguo gũthiĩ rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe ũngĩenda namba ya thimũ nĩ 0730011888. Ngathĩti ya The Standard. Rĩu Uhuru Kenyatta nĩ ekĩte mogarũrũku manene kĩama-inĩ kĩa Jubilee na maya nĩ maũndũ maroneka mekĩkĩte mbere ya hihi ciama cia mũng'ethanĩro kũgĩa na ngwatanĩro. Gaka nĩ kaũndũ mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩaria nĩ makoretwo makiuga nĩ megwĩkorwo makĩrũgamia mũndũ ũmwe ũrĩa agĩkorwo arĩ mũng'ethanĩri mũnene wa President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nao kĩama nĩ gĩgũgĩkorwo gĩgĩka maũndũ ma kwĩyaka. Uhuru nĩ kũroneka nĩ oete makinya ma kwĩ kĩama kĩa Jubilee ũthiũ hihi mwerũ na ũthiũ wa kĩbũrũri na Jubilee ĩgathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria maũndũ maya magĩkĩka ĩrĩ o thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Mogarũrũku-inĩ ma mũthenya wa ira Jeremiah Kioni nĩ areheririo gĩtĩ-inĩ gĩa SecGen na gĩtĩ gĩkĩ gĩgacoka gĩkaneo MP wa tene wa Narok North wĩtagwo Moitalel Ole Kenta. Kioni rĩu nĩ gũtua atuĩtwo deputy party leader no Kioni ti ũmwe tu kana towe wika deputy party leader. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa andũ ana hena deputies a mũnene wa kĩama ana. Kioni gũgatuĩka atĩ wĩra wake ta deputy party leader wĩra wake ũrĩa araheo nĩ wĩra wa mobilization. Kioni mwaka mũtheri nĩ ũkũririkana nĩ akũmĩtwo nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ hĩndĩ ciothe kuoneka agĩthigithana na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo mũno kuonekaga magĩikanĩria irumi na arĩa me thĩinĩ wa kĩama gĩa Gachagua. Kioni nĩonekaga mena ngurutano ndũrũ na Gachagua na haha nĩho Uhuru aigĩte ndekwenda maũndũ maya ma andũ gũtinda makĩorotana na andũ gũikania ciara maitho. Ole Kenta we ngathĩti-inĩ ũrauga atũire arĩ mũruna kana mũrata wa Uhuru Kenyatta rĩa mbere gũthurwo mbunge athurĩtwo mwaka wa 2013 na athurĩtwo na kĩama kĩa Uhuru Kenyatta kĩama gĩtagwo TNA. Nĩ athire kĩama kĩa ODM hanini na agĩcoka kũgeria kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũgavana mwaka wa 2022 no acoka gũtungumana nĩguo acokire gũcoka kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No na kũrĩ ũguo no kũrĩ andũ marauga Kioni no nginya gũgĩkorwo atĩ areheririo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa SecGen nĩ tondũ atĩ nĩ akoretwo arĩ mũhĩnga wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Kioni arerwo atĩ no akoretwo arĩ mũhĩnga mũnene wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee gũgĩkorwo gĩkĩgwatanĩra wega na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro. Philip Kisia nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũthirikari kana governance nĩ arauga Kioni haha nĩ madaraka ahũrũrĩtwo nĩ demotion na Kisia koiga atĩ Kioni nĩ araragia mĩario ĩngĩkorwo ĩgĩtaũrwo ndĩraringaine na mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na hihi nĩkĩo Uhuru Kenyatta oete ikinya rĩrĩ na agaikia Kioni gĩtĩ-inĩ gĩa bata kĩama-inĩ no gĩtĩ gĩkĩ gĩtikoragwo na uge mũnene ta gĩtĩ gĩa ũrĩa wĩtagwo Secretary General. Secretary General no ũkoragwo agĩtongoria mĩhang'o na maũndũ mothe megiĩ kĩama. No nake Fred Matiang'i aroiga aca Kioni ti madaraka atunyĩtwo na akoiga ithurano iria tũrathiĩ cia mwaka wa 2027 Jubilee nĩ ĩrabatara mũndũ ũngĩhota gũcokanĩrĩria mũingĩ na mũndũ ũngĩtongoria maũndũ megiĩ mĩario kana negotiations. No ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Kioni arĩkoragwo akĩruta. We Kioni nĩ ararĩtie na akoiga tayari kana nĩ tayari nĩ harĩirie gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ mwerũ ahetwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩake kĩa Jubilee hĩndĩ-inĩ rĩu. Kĩama kĩa ANC kĩa Musalia Mudavadi nĩ gĩcoketio nĩ igoti. Jaji wa igoti nĩ wĩtagwo Bahati Mwamuye nĩ oigĩte atĩ kũbunjwo gwa kĩama gĩkĩ kĩa ANC nĩgetha kĩmerio nĩ kĩama kĩa UDA atĩ ũyũ nĩ ũndũ wathire mũgarũ wa gatiba igĩrĩ gatiba ya kĩama gĩkĩ no ningĩ ũndũ ũyũ ũgĩcoka kuoneka nĩ wathiĩ mũgarũ wa gatiba ya bũrũri. Akoiga nginya notiri ya kĩwatho ĩrĩa yekĩrĩtwo thĩinĩ wa Kenya Gazette ĩrĩa yoigĩte atĩ ANC nĩ yabunjwo ũcio warĩ wĩra wa mana nake registrar wa ciama cia gĩũteti acokie kĩama gĩkĩ kĩa ANC rekondi-inĩ ciake nĩ kuga kĩama kĩrathirĩte rĩu nĩ kĩahota kũriũka kĩama kĩrakuĩte nĩ kĩariũka na nĩ kĩama rĩu kĩrakũranwo nginya nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti. Kamĩtĩ kana kĩama kĩa ANC kũratuĩka gĩabunjĩtwo na gĩacoka gĩkamerio nĩ kĩama kĩa UDA no jaji akoiga atĩ abithaa kĩama gĩkĩ nĩ moigĩte wega matirenda gũkorwo makĩingĩra kana matirenda kũmerio nĩ kĩama kĩa UDA no anene a kĩama nĩo macokire gũthiĩ mũgarũ na wendi wa members ya kĩama na atĩ nginya mũcemanio wa mwanya wa ANC ũrĩa wekĩtwo wĩ wa kũbunja kĩama gĩkĩ kĩa ANC nĩgetha kĩmerio atĩ nĩ kĩama kĩa UDA. Jaji aroigire nginya mũcemanio ũcio ndwarĩ na quorum koguo maũndũ macio mothe maracoka gũtuĩka nĩ maharaganio maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Bengi ya NCBA
nä bengi ä hå thä tie mä taratara yothe ya kä bengi mä taratara yothe rä u nä koretwo ä digital nä kuga bengi yaku rä koragwo nayo wä harä a hothe å rä ona wä thabarä-inä mathaa mothe no wä ke å rä a å kwenda motungata mothe ma bengi wä namo no tå me mbia no wä ke bank transfers ona no rä he bills na no heo nginyagia ngombo cia ciringi cigå kinya o mirioni ĩmwe å ngä enda å horo makä no wä ingä rå rũhonge rwa rwä hakuhä nawe rwa bengi ya NCBA kana å hå re namba ya thimå nä 0711056444 ngathä ya Daily Nation. President William Ruto ena wira munene na tuge wira utari muhuthu mbere yake tondu thirikari yake ina mathina thina wa hakuhi sector ciothe undu guo mwene urathi nambe na kurituhia matanya make ma guthurwo ringi mwaka-ini wa 2027 uyu niguo mwaka wa muthia mugima tungiuga wa githirikari tondu mwaka uyu ungi ni wa githurano no ririkane mwaka ucio ndugakorwo kirikirira tondu ithurano igagikorwo iri cia mweri wa kanana mwaka uyu ni mwaka ugugikorwo wina siasa hiu siasa ni kuhiuha muno no ndume President William Ruto atanyitwo gwika ni gutengeria ngwataniro yake na kiama kia ODM no ha ODM ona gatheti nä ragaria gutariria ona hoto hahuthu ODM matingioka oro gwo kunyita William Ruto baru matari na maundu megwikorwo makigirira metha-ini no muhaka metie indo thina ni ati ODM makeneo kiria megwikorwo magitia aruna President William Ruto muno gicigo-ini ta kia Mount Kenya mahota gukorwo makiagaga muhiano kiama kia ODM ni kiretie gite kia deputy president magikinya handu macoke gutuika ni mekonio gite giki Mount Kenya iria tigarite mwana wa William Ruto yahota kuona riu maundu ni marituha ona mutungi ningi uregani uria kuri ni ati we president agitara mathabu make no akorwo agitikira kune ODM gitegeke kia running mate wake agiona Mount Kenya ni kinyete handu ikamurira fiu kugo maya ni mathabu ageka agigakinya handu one ona gitegeke kia deputy president kire gicigo kia Mount Kenya gitire na umithio no ko ni agetikira gunengana na gitegeke kuri kiama kia ODM na agigacoka kuona kiama gike kia ODM no gikinya handu kimuheithie kura nyingi cia kumutethira 2027 no riu thina to ucio ni ati thina ungi ni ati kiama gike kia ODM ona kio no kire na bara kwina mwaho Oburu Odinga na kwina mwaho wa family ya Raila ire togoretio ni Winnie Odinga jatukano ici ni itanyete gukorwo ikirena hamwe no tondu andu afata kiama kia ODM andu ta Edwin Sifuna James Orengo Babu Owino othe maroneka matiri na wendi wake mageke kia ODM gikorwo gikirora mwena wa William Ruto magoti ni kuge president aguthitwo magutha na akaguthwo magutha manene muthenya wa ira president araharaga na idio ndeto ya advisors ake ni igoti oho magoti no marugametie maundu maigi megi mibango ya githirikari muhiano wikiriti wa mubango uria witagwo munene wa infrastructure mubango wa ciringi trilioni 5 uyu no wambite kuharaganio ni igoti mubango wa ugima wa mwiri ino ni ngirimiti ya ngwataniro ya maundu megi ugima wa mwiri gatagati wa bururi wa Kenya na America ucio no mubango ungi wambite kurugamio ni igoti mubango wa kurehe mucere gutari magoti uyu naguo ni urugamitio ni igoti o riria ningi igoti riugite ati kumerio gwa kiama kia ANC na kiama kia UDA igoti riroigire macio ni matuhuhu ma kiwatho no thina uria munene haha ni muingi wa bururi wa Kenya tondu muingi wa bururi wa Kenya onaguo no kurire president maitho andu aingi bururi-ini wa Kenya ni maroiga bururi ndurathie wega andu aingi bururi-ini wa Kenya mena marakara ni undu wa wagi wa mbeca na icio guturathia uhoro wa aciari maremetwo ni gutwara ciana thukuru aciari aya wa moria kiuria maroiga matirahota gwikinyira ni undu wa maundu mothe gwikorwo ni magite goro a Kenya ingi ni maroiga ati maundu maria marekaga ni matigire kumeka wikoigwa ati ciana ngiri magana itirahota guthie thukuru ni undu wa wagi wa mbeca umenya ti kwega koguo a Kenya no marathie na mbere na makoiga marora maundu ni magite goro na magacoka makorotithia kiara gike giothe o kuri president William Ruto uririkane no mutongoria wa githirikari no thina uyu wahota gukorwo ukihiriria ni undu wa ng'aragu ino ni ng'aragu iguthite county itanyihire 20 kuria kwihire muno ni kuria mwena wa Mandera no ho kwina county ingi iragwetwo Tana River, Kitui, Kilifi, Garissa, Wajir, Kajiado guku guothe ona Taita na ingi nyingi guku guothe ni kundu kuratwika ino ni ng'aragu iguthie na mbere na kwehereria githi na mbere na maria mega theti-ini ino ya Daily Nation na gikorwo we muikari wa Juja na matura maria marigiceirie ndeto njega kuri we na family yaku the Aga Khan University Hospital riu ni ukite akuhi nawe thiini wa Juja City Mall guku ni mekaga general consultation mena pediatrics mena gyna care mena ENT mena wellness baby clinic mena dental care mena nutrition support oho no mari na motungata ma x-ray motungata ma lab na pharmacy ogeda ndeto ici makiria no taririo namba ya thimu ni 0311011888 gicoka gatheti-ini ya Daily Nation riu arwaru aguthinjwo ni kuratwika aingi ni maraga kurigitika na ihenya ni undu wa SHA kwaga kuhitukia urigiti SHA ikaga kumahitukiria urigiti wa na ihenya aingi magaikorwo no guthinika marathinika SHA ni yugaga ati mbere ya urigiti o wothe toyo wa surgery no muhaka rutha rukorwo rukiheanwo no rutha ruru rutiiritwo rubatie kuheanwo na ihinda rigana atia na giki nikio kiundu kiria gicokete gutwika gitango tondu andu amwe mathia thibitari mariehire ni marenda emergency surgery no kiundu giki gacoka kwigucia muno nikio arwaru aingi marekora aria mabatie gukorwo
magĩthĩnjwo na ihenya nĩ maikarire oro ũguo na ruo rwao na hihi magathiĩ na mbere na kwĩhĩrwo ona angĩ no tuge nĩ mathiĩte handũ magakinya magathinĩkana nĩ ũndũ wa ndwari yao. Rũtha rũrũ rwa SHA rũtarĩ rũraheanwo, andũ aingĩ rĩu ona nĩ maroria kĩũria makoria SHA ĩkĩrĩ yake angĩgĩkorwo ndĩrĩ na ũteithio hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya emergency. Arwaru aingĩ arĩa matarĩ na ihinda rĩa wetereri nĩ ũndũ wa ndwari gũkorwo nĩ matindĩkĩte mũno, rĩu makinyĩte handũ makambia kwĩrĩhagĩra cash, mũndũ akona kaba kũruta mbeca mũhuko kana wĩke harambĩ, tondũ SHA nĩ ĩroiga atĩ no mũhaka rũtha rũheanwo. Rũtha rũu nĩ rũikarire na ndwari yaku no gũgũtindĩka ĩragũtindĩka. Kĩrĩa ona gĩthĩna nĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ agũthũrimaga agacoka akandĩka riboti yake, andĩka riboti nĩ acokaga akamĩkĩra thĩinĩ wa poto ya SHA nĩgetha aheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na ũrigiti. Surgery rĩngĩ ĩkorwo gũtaheanĩtwo rũtha nĩ SHA, koguo ndagĩtarĩ akandĩka riboti akamĩkĩra thĩinĩ wa poto, no SHA nĩ ĩracoka ĩkera mũrwaru athiĩ ethe ndagĩtarĩ ũngĩ atĩ nĩgetha riboti ĩrĩa nake ndagĩtarĩ wa kerĩ ekwandĩka ĩcoke ĩtuĩke nĩ yaringithanio at second opinion, nĩgetha riboti ĩyo ĩcoke gũtuĩka nĩ yaringithanio, ũkarigwo kana nĩ ume thibitarĩ ĩyo ũthiĩ ĩngĩ nĩgetha wethe ndagĩtarĩ ũkwandĩka riboti nĩgetha ũcoke kwĩ ndagĩtarĩ wa mbere. No thĩna nĩ atĩ ona ũngiuma thibitarĩ ũririkane ndagĩtarĩ agũthĩnjana arĩa metagwo specialist aya ti aingĩ, no korwo wathiĩ gwĩ specialist no rĩu nĩ werwo ũcio ndaiganĩte uma ũgethe specialist ũngĩ ũkarigwo ũkũmũruta nako. Arwaru aingĩ haha nĩo marakinya handũ magakwama. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ SHA ona nĩ ĩkoretwo ĩkĩrega kũhĩtũkia maũrigiti maya metagwo ma surgery. Nĩ kũmenyekete atĩ approval rate cia surgery nĩ kĩndũ gĩkĩro gĩa 40%. Reke ngũtarĩrie wega, yani harĩ andũ 10 arĩa marathiĩ magĩetha ũrigiti wa gũthĩnjwo, andũ 6 nĩ maracoka kũregerwo magacokorokithio. Reke nginye hau, macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro ma thaa 1.